Gĩikaro gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumatatũ gĩtongoretio nĩ mũnini wa president, gĩgĩkinyio nĩ mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Felix Koskei, minista wa thothaitĩ Simon Chelugui, mwandĩki mũkaru wa ndundu ya maminista Julius Korir, gatagatĩ ka angĩ. Haha niho munini wa president augite ona wakorwo mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩguo ũndũ wa mũthia thirikari ya Kenya Kwanza ĩgakinyanĩria, no nginya matigĩrĩre nĩ wahinga. Coffee reforms, tea reforms, milk reforms was a part of our election manifesto. Nobody can stop us from having these reforms. President and I are willing to pay the political price. Nĩ acokerete mĩario yake ya mũthenya wa Kiumia, akiuga kũng'ethanĩra na arĩa mahotometie thoko ya kahũa ti ũndũ mũhũthũ, no akauga nĩ mbara thirikari ĩharĩirie kũrũa nĩ ũndũ wa mũrĩmi. This journey is not for the faint-hearted. Hii kitu ni ngumu. Tafadhali msiogope, hii watu wasitishe nyinyi. Because hii wakulima wanategemea sisi. If as a government we give in, then what will the farmers do? Arauga kũngĩkinyĩrĩra thirikari nĩ yaremwo nĩ kũrirũkia mwĩhoko wa mũrĩmi wa kahũa, nĩ ũndũ ũraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ ũtonga mũnene ũrĩa kahũa karehaga. And they are telling me kama hii kitu mtashindwa, wacha tung'oe kahawa tujaribu macadamia ama avocado. But what will happen to the country in terms of foreign exchange? Let us not give in to pressure from the cartels. Ndereti ĩno ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande, mũnini wa president akĩhinyĩrĩria thoko ya kahũa ĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.